Ũũ nĩguo maũndũ megũtaria mũciĩ-inĩ mũnene wa Gĩthumo, barabara itiganĩte citarĩ na mĩhang'o mĩingĩ nĩ wagi wa ngari na mũingĩ ũkĩgangarĩra kuo, nacio barabara-inĩ ingĩ no honi na inegene kumana na mũhatĩkano wa ngari. Nĩ thutha wa kaunti ĩno kũrugũria mũbango wa kũgĩa na mũthenya wa kũgiria ũtwarithia wa ngari gatagatĩ-inĩ ga taũni ĩno na gũtigĩra barabara o athii a magũrũ na atwarithia a mĩithikiri ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihanyihia mũhatĩkano wa ngari na andũ. Today's event is specifically meant to sensitize the public on the already implemented part of the non-motorized transport. So we hoped that the public would be sensitized on the non-motorized transport along the Oginga Odinga triangle. Mũtabarĩri wa mĩhang'o mũciĩ-inĩ wa Gĩthumo Judy Bala augĩte mũthenya wa ũmũthĩ uma wa gũthomithia mũingĩ ũrĩa mũbango ũyũ ũrĩkoragwo ũgĩtwarithio na mbere na gũthomithia atwarithia a ngari mogarũrũku marĩa marĩkoragwo kuo. The public shall have known why we have a non-motorized transport and why we don't want the, for example, the border borders to park along the walkways. Ona gũtuĩka ũtongoria wa kaunti ĩno ugĩte nĩ ũramenyithĩtie mũingĩ na kũũthagathaga harĩ mogarũrũku maya, atwarithia a ngari na nduthi maugĩte biacara ciao nĩ ithingithĩtio. Hii kitu imetuaffect kwa sababu abiria wenye tunabeba, abiria wengi tunapeleka huko chini Oginga Odinga Street, wengine tunapeleka stage, lakini sasa hivi ile njia imefungwa. Sasa hivi tumepaki mapikipiki kando, hakuna kazi yenye tunafanya. Tumeumia sana kama wenye biashara kwa sababu wa customer wengi wenye wanatembea na gari, na leo hatuoni gari, hatuoni customer. Mũbango ũyũ ũrĩa ũrĩ rungu rwa ũnyitanĩri na rũhonge rwa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri rwa ũikaro ũrongoreirie kũnyita itemi harĩ kũhũthahũthia ũthũkangia wa rĩera mataũni-inĩ na oho gũthingata andũ gũikara makĩnogoraga mĩĩrĩ. We want the public to understand why we have the walkways, why we have the cycling lanes, why we have the green corridors. So we want to sensitize the public before we begin. Mabũrũri maingĩ ma rũraya nĩ makoragwo na mũthenya wa kwaga kũhũthĩra ngari ũrĩa ũkinyanagĩrio tarĩki 22 wa kenda oro mwaka, na gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika mabũrũri ma Uganda, Ethiopia na Rwanda nĩ mambĩtie gũkorwo na mũthenya ta ũyũ. Angĩribotera Inooro TV, Angetwo Wangari Maria wa Mũigana.